na toguo ndakumenyithia ni ati nigukorwo gikunegereria kimanji gya ciringi 50 na yuna thimu-ini yaku haria ha M-Pesa pay bill ni 88383 88383 account name wandike ritwa Jaza, account name wandike kiugo Jaza no tume ciringi 100 tu nigukorwo gikunegereria ciringi 50. M-Pesa pay bill ni 800 otoguo rakiona 88383 account name ni Jaza utume ciringi 100 na ni ukwihotanira ciringi 50. Andu eri ni tugukorwo tugikinegereria akimanjika giki gya ciringi 50 oro mundu. Otoguo ndakumenyithia hena uthuthuria uragithie na mbere thiini wa ngatheti ya People Daily karatathi ga keri wathioro hau ka mbere o uguo ka mbere tu haha nyitite ni gukiona Sonko ahuritwo mbica kana uria wari governor wa mucii wa Nairobi Sonko Mike Sonko arumite niki ararumite na ni mugomire ni maundu matiganite ni mariko kuratuika ni aheanire rivoti ya maheni na gukigia ati na rivoti ati ni akori ni mukuo nigetha akorwo akihota kura kuria Shimo la Tewa na kuringana na rivoti iria igatheti-ini ya People Daily kiria kireko ni guthuthurio kurathuthurio kana ni Masonko ni agikuire kana akiri muoyo ni tondu wa rivoti iyo kana ni guthuthurio kuria rivoti iyo yakorirwe gikiuma na uma wa rivoti iyo ya gukorwo ikiuga ati Sonko ndakiri muoyo na nigetha akorwo akihota gukorwo akiurira kioho kiake akiria akoretwo agitwarithia na mbere kuria Shimo la Tewa. Rivoti iyo rivoti tuguthie na mbere na gugitengerania nayo kana gukirumanirira nayo atukorwo tugikimurika uria ndeto ino igukorwo igithie na mbere uhoro wigie ngucanio iria tanyitwo gukorwo igithie kionekana thiini wa bunge ni twahutia na kiria gigukorwo gikiariririo muno ni uhoro wigie kuhagurwo kwa munini wa mutongoria wa bururi o ndumwe na maundu megemainie na BBI ni tondu ni tanyitwo gukorwo igikwo mogaruruku. Koguo ngatheti irakiuga kuma muthenya wa rucio kwa gukorwo kwina ndereti hiyo muno makiria thiini wa bunge ndumwe na ngucanio nene makiria. Tugithie na mbere ndeto ya ngucanio ro icio ni ukumiona thiini wa ngatheti ya The Star ni tondu kuragituika bunge ya cokereria kuma muthenya wa rucio he maundu maria maroneka gukorwo magutuma abunge makorwo making'ethanira kumana na kambe iria makoragwo makinyita mbaru. Kambe ya mbere ni kambe ya munini wa mutongoria wa bururi na kambe wengi ratuika ni kambe ya handshake. Icio kambe igiri ni ratanyo gukorwo iking'ethanira kumana na gukorwo ati ni kuri na mendekithia ma abunge amwe gukorwo makihagura munini wa president na aria angi gukorwo makitindikiriria uhoro wigie gwikwo mendekithia kwa rivoti ya kana uhoro wa mendekithia ma BBI niguo gukorwo gugikwo mugaruruku ma gigatiba. Oho ni ndirakiona kore Marsabit ni kurakihiuhite kuhiuha njamba cia irakinyitwo na matharaita na irakihuthagira ngari ya kaunti iyo gukorwo magitwarithia na mbere ati uheani wa matharaita na kuragituika ati ni njira ya gukorwo makiarahura ngucanio kana bara gatagati ka nduriri itiganite ni ukumona macio thiini wa ngatheti ya The Star o ndumwe na uhoro wigie Raila gukorwo akigia giikaro na atongoria kuma 1000 marakorwo magitungana kuria mwena wa Githumo. Ni tugukorwo tugikiaririria ndeto iyo ni tukumihutia hanini ni tondu ironeka gukorwo yukite uriri nake mutongoria wa bururi arakorirwo kiuma icira ria Sagana 3 kuria mwena wa Thagana. Ni tugukorwo tugikiaririria na waziri ni tondu ni umwe wa aria mathiete kuria na akinjira ndekundigana thutha koguo tugukorwo tugikiaririria ndeto iyo tukorwo tugikimenya maria makorirwo magikiariririo thiini wa ngatheti ya The Standard maria mekirirwo urito ni uhoro wigie andu kana kurorio kana kahinda ni gakinyite nao kafio ikorwo ikininwo kana igiteanirio. Kafio ikorwo ikininwo kana igiteanirio na ni ukuona hau bice huritwa uria mucii wa Nairobi urakorwo hana utuku kurakorwo gwikuru muno makiria ni tondu ni ukiwe wakinyitikana kuma thenya cia utuku ni ukuga uria ureka bara na ugo andu ni maragithara muno nigetha matigakorwo magikorererwo ni kafio. Biashara nyingi igathukanga gutire wira uragithie na mbere mathaa ma utuku ni toy kuri andu angi makoragwo magitherema muno gwakinya ni mahinda ma utuku. Mikawa irafu riu ndungiona ihinguritwo otiga iria cingikorwo cikiagararite watho wa ministry ya ugima wa mwiri. Macio ni mamwe ma maria maragituma andu morie kana kavio ino
ya kuma thaa 4 nginya thaa 10 cia rucini ni agireire gukorwo igiteanerio karatathi gaka na ga gatano ni ugukorwo ugikiona makiria uria riboti yo koretwo igitamburukio hari iguru hanini ndrona Rafael Tuju anoria ni muikaragite kuria kiama kia Jubilee na aroiga gutirira mendekithio ro mothe kana gutikoretwo na mubango oro wothe wa kuhagura munini wa mutongoria wa bururi. Tuju arakiuga gutikoretwo kwina miario oro yothe koretwo gitwarithio na mbere ni kiama kia Jubilee ya kuhagura munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto, na agakiuga ucio ni muhugo kore uri koretwo githie na mbere nowe mwenye na ari ta chairman da koretwo na miario tayo na gutire mumembo nomwe wa kiama kia Jubilee wale irio niwe kana ni wabici nene ya Jubilee iguru regie kuhagura munini wa mutongoria wa bururi. Uhoro wigie MCAs ni matanyitwo gukorwo makiaririria rivoti na komihitukia ya BBI riri magukorwo magicokereria thini wa bunge-ini ciao kiumia giki gikionekana giko kibice muno ta NJUKI MUHUNGA IRUA kana NJUKI KIHUNGA IRUA ni tondu ni kuo nirio MCAs magukorwo ringi makimurika amendekithia makuhitukia kana kugweithia BBI no magakirwo mehuge ni tondu no nginya muingi uheo kanya ga gucangira uhoro wigie rivoti yo kana mendekithia macio matanathie gutemania thini wa bunge ciao. Enda turekererie na gatheti ya Daily Nation nigetha tukorwo tugikiaraniria na waziri uhoro wigie ngucanio ya maundu megie BBI. Gatheti ya Daily Nation yukona ikirite bica ya Ruto na mundu gwitwo Raila na maroranite kurorana na kuragituika ngucanio irio kuo kana ni yes kana ni no thini wa kura ya mawoni kana referendum ni tondu aria manyitaga baru munini wa mutongoria wa bururi marendekithia gukorwo kwina kiheri kia ciuria iria igukorwo ikiendekithio nigetha okorwo iganire na gia constituency ukaguithia okorwo ni ukwenda mbeca nyingi thini wa matura ukahitukia no matirenda gukorwo kwina yes kana no. Aya ndeto ingi ndirona haha ni uhoro wigie TSC gukorwo igitanya gukorwo ikihaicia ngathi gukorwo ikihaicia ngathi arutani kuma 15,000 arutani 33 ni magicotiri state kana ni magithuritwo aria magukorwo magikwo interviews nigetha makorwo magikihaicio ngathi. Arutani 33 ni magitanyitwo gukorwo magithie gugithurimwo kana ni magukorwo magikihituka kigeri gia gukorwo magikihaicio ngathi. Oho haria hegie maundu megie thukuru ndirona uhoro wigie ciiko cia uhaguku wa mitugo mathukuru-ini ni gicungireirie kana giko kiu ni gicungireirie aciari gukorwo magithie hathara nene ya kuriha mamilioni ma mbeca thini wa thukuru iria irathukangio ni ciana. Hau tiho hega hau kiingirira tukiri na waziri nigetha tukehutie ciigie githomo no mbere nene tumunengererie kanya na nigetha akorwo agitumenyithia uria agiikarite twambe tuikirie ro hanini tuthumure hia na nigetha tucokererie tunengererie waziri ikanya. Gatho cia mwanya mururi wa Kameme TV gunyite ugeni muno oro ringi tugukorwo tukiaraniria na waziri ministry-ini ya githomo kana munini wa minister thini wa ministry-ini ya githomo Zack Kenothia tukorwo tugikiaraniria meri matatu megie githomo na megie uteti uria thiete na mbere kuyuhia ciande bururi-ini na muno makiria maundu megie mainie na kindu gigwitwo BBI. Karibu sana. Thank you very much. Good morning. Morning to you. Ni radio mwaki wega muno na huho cia ngai cia kuhuruta wega iyo wega ona ni na ndore ndatiga mucie turiega ni wega na tina uru ngitonya haria ni ndaigwa waiga kuri mawira mangi matheremaga muno utuku ndamba kuhahuka ndarigwa atiri mawira maria matheremaga hindi ya tithi twakuraga utuku ri mawira ma andu aria mari arogi na aria mathia guthucambu na ngimeho matakigwetekaga muno tondu no makiruta wira wa utuku no riu no acoka watheria ndaigwa waiga ni mikawa ndakimenya ni gia kuu ni ngiarigwo Maina mawira maya motuku ni mari kuo ina ndagitwira Iwe romereri mitugo ya Gikuyu na niguo nitugera kumemenya ni wonjoria no ndikire na uru karibu na ndi mwega muno ungijitikiria mbere athiete na mbere ri tongere Kenya mbe ngigeithia andu mugeithie ngikimarorete ndimere andu aitu muriega rucini kuma kuria guothe muri uria wi nyumba uria wi wabici uria wi mukawa-ini
o kuria mundu ari ni ndamugeithie kiroko kiega nyambiririe na maitu mugure kungu maitu na hunyu wake ekuria Kihumo Murang'a andu ari othe maciaranĩirwo nake maikaraga kuria itura ria Mathare-ini maikaraga itura ria Kihumo itura ria Kangari matura maria mangi mothe me Kihumo andu aria othe mathikagiriria na magatwirorera me kundu gwetirwo Murang'a County na nikuo tutho wa Gikuyu gitu Mumbi na aria me matura maria mathirurukiirio ni irima inya njui mikuru na mititu na miti kuria guothe muri kuma kirima kiria Biruiru guthii irima cia Njahi mitamburuka ya Nyandarua na irima cia Ngong'u na aria menja wa itoka icio citu ni ndamugeithia kiroko kiega andu aitu na ndakiwa Ngai agitinda na inyui na akimuhe hinya na matanya manyu marokinya no ndikorotambiririe kwaria itari ndiroiga congratulations to the first lady of Kenya Mama Ngina Kenyatta nyambiririe na gwĩtia ndikiga maundu ne makire gatheti-ini ya umuthi People Daily uhoro ucio wiho wiho People Daily ni wega njuge ni kuri kiheo kiheanagwo guku thi founded by the president of Senegal president yetagwo Macky Sall ni kuri kiheo kiheanagwo bũrũri wa Senegal no atũraga na bara muno mundu ucio ni aheirwo iheo ni nginya United Nations ni gukoragwo ni ara promote dialogue amenya ni turarwa na Maina ri kana maundu maria turekana Maina mahota kurehe bara ni ura supporters aitu ri agatwetha tukaharia closed door meeting gutire kamera na gutire mĩario mĩingĩ tukaiguana tutige kire kiratuma twike atia cietagwo indoor dialogues riu kiheo kiu gikoretwo gikiheanwo kiana heo atongoria aingi muno nginya Desmond Tutu na heo kiana heanwo thĩ yothe na riu ri 2020 last year mama taifa mami wa Uhuru Kenyatta na niwe first lady niwe wari the first lady Kenya yitu ni araheirwo kiheo kiu na ni aranengerirwo ira ahetwo about a few months ago no tondu wa corona ri ndahotire guthie gukioya Senegal Dakar ni arathire aranengerwo ni CS wa defense na head of public service na raneo na nduno morie tiriri ni dialogues iri ngwicia tukiaria no matuko tugikirirwo kabisa ka very good eni kiu nikio kiheo kire ndari uhoro wakio kiheo kiu ngikirora ri kiheagwo andu aria nona kihana crown na ndona murimu witagwo covid witagwo corona tondu uhana crown ndona gacoragwo crown even that one looks like a crown nikugata you are crowned we muhumbe thumbi na rahubirwo thumbi na raheo kiheo nirona mugathi uria wingingo tiga uria wake wa mami ucio ngi muraihu mugathi ucio na midire uri the middle iyo niyo araheirwo and it is a very prestigious award na niyo gatwiri andu kire kiratumire aheo ri ni maundu maria maingi aneka makiria muno ni tondu wa role iria aplayire kugiririria thakame guiteka 2017 ndio andu matimenya maundu ma handshake moimire ku maundu mau ri na tuthie tukimariria people will see I put it in my wall mundu ngenda kumenya ni ndirekirie Facebook-ini ni guthio thome haria zake kinutia you will see why she was feted no no gatuge atiriri mutumia uyu ri mami witu ri ona andu marona arugamite ceni ta muto wa mutarakwa mageciria ni kairitu mutumia uyu ari kuo na akiohwo 1950 I think 57 no 1951 mutumia ni athire njera na akirugirwo curu muno ni mwari uria wiho witagwo Wambui na miaka iyo ona uthamaki ugiuka kunengerwo muthuri wake gutire ndu atonetio ni muthungu koguo she's part of the ni akanyurire muno ni umwe wa andu aria maruiriire wiyathi wito wa Kenya na tondu Ngai ni muhete matuko maigiri na akamuhe hinya wa gukorwo ni arugamite wega atakuina ri ni akoretwo akiruta wira ucio wa indo ko andu aria mararua ri ta siasa citu anaruta wira muingi muno no ndu wenda kirugwa magaiti koguo andu matimenyaga wira mundu angimenya but behind the scenes andu aria moi ni araheirwo na kiheo kiona akaraigire ndoi gigiuka tondu we wira uria arutaga araigire atiriri akiaria siku dhani kuna watu wengine wanajua ile kazi tunafanya yani atebendo ni kuri ndu mamenyaga wira uria kagatia koguo ni ta mwanake munini na mutongoria ri wina giti bururi no nyende gwitikira ngoro yakwa itie mutumia ucio mami witu ni no ndimwetire cucu ngwetire ni no igimwita cucu no atwikire cucu igimwita cucu ndigikongio ngikorongio cucu amukire na njira nene muno congratulations my grandmother mama wa taifa na riu ni kiama kinene muno tondu guku thi gutire mutumia njui wana korwo ari mutumia wa president
na agakorwo ari nyina wa president ngobia icio igire ni hinya muno mundu umwe guciikira ni kirathimo kinene muno kiumite kwi Ngai na ugakorwo wi muoyo tondu no wathane mamu wanyu muguo uguo ukorwo baba wanyu ni agikuire mamu wanyu ni agikuire no wathana riu ukorwo ndui no meho mutumia uyu eho na erorera murwe the president of the Republic of Kenya his excellency the president athana na arikia muthuriwe ambiririe na akirikia for 15 years agiathana the first president Mzee Kenyatta riu ninge niona Hassan ni athana 10 years na arikia. I think it's a blessing ni wega na atu getiriri atumia ara mara twirorera muthenya wa umuthiri na twana twaire tutira twirorera ri gutiri ungithura gukagera maguru-ini mariku gutiri ungithura gukehumba guo ya muthemba uriku na kuheo ngogata icio na ngogata icio koguo ithui ta rurire rwa Gikuyu na makiria muno atongoria nini mbeu njithi ni na tukiria andu anini. I think we must say congratulations to Her Excellency the first lady of the Republic of Kenya Margaret Gina Kenyatta actually tutire to ya githungu inaona uturaiga first lady turarika no maito Margaret but Madam Her Excellency Mama Gina Kenyatta congratulations ni tondu wa mugathi ni tondu wa midira na ni tondu wa kiheo kia dialogues maintaining peace through dialogues kuiga thayo kugerera miario dialogue ni kwaraniria ne koretwo agipromote ri andu maranirie tigai kurwa andu matige ba maundu mau muretha ni matwari okuo tondu ni gutire kindu atari ona gutire ruo atari aigua gutire njera atari aikio niu ni kwira andu mutigakinya hau twanona maundu matari mega ni akoretwo ho 07 yari ho 2017 arari ho 2013 ona gukunyitana kwa ruto na mundu wethirwo the first president ni involve muno dialogues ya Rift Valley na maundu maingi gutiraga kimugana andu matigakiuga matikimui no ungenda kumenya ri uhoro ucio it is in public ndo igane page sigana igane page sigana cia gukorwo tukimera ni mundu athie thome niguo mundu akauga atiriri na eza ke maundu mau meko karatathi ka mugwanja 7 page yes mundu akauga kiona ndeto yo mundu athie na ngira mwari aingira Facebook ni yakwa ndiramandikire meciria makwa ni Zak na riu meciria maria mamira arutire akiaria so ndimwite riu mundu agithia rore maundu mau ni gwenda kwaria kaundu kau tutanaingira maundu maria office na ni wega muno makiria na nginya no kionereria gia kuga atiriri waziri ati mundu no weke undu haha chini ate gutinda akianirira gukorwo kwina impact na ona andu na utagutinda ukiania andu no marimenya ni uraruta wira niguo ukionania atumia matire the me iguru muno atumia mathiete muno na ni wega njuge atiriri andu aitu mundu ule afata kumenya wira ule uraruta ti nyukwa na thoguo na ti mundu meguo kana mukaguo na ti kuganwo ni ciugo cikeyumiria muthenya ule cikeyumiria maica magacenjia ona muini ule woinagira Ngai aini mundu ule woinaga oine Ngai arainira mundu ule rutaga wira kanitha hatage athambagie mundu ule uteithagia ngia agateithia twana tugathoma agatuteithia tukaria mundu ule rutaga wira ucio oine Ngai ararutira muthenya wa mithenya nake Ngai ni akamuigirira gathuru mundu-ini tatawa na ni akarura andu mariga gwatiriri he mundu andu mekaga uguo Maina mundu akinyanira ri kana heo iheo makauga atiriri ni kugwira gutire kindu gitagwo kugwira Kenya benjire ya Gikuyu gutire kindu gitagwo kugwira kindu kiria ungigwira ati uge ati ni wagwira no githii no korio kire muthuci wa mbugu ati we uhiuragia miano itura na maira matu ukeragia motuko na maria mangi motuko ma ukiga nguo thi gutiri kindu kingi ungigwira umite ku everything is hard work ona murimi no nginya hariririe tiri no nginya wikirwo thumu no nginya umunyoria no nginya mbegu ihandwo Ngai anake amitiririe mai umire gutire mundu ukinyaga hau ikarite na kugwira let us be honest na twirage andu itu maira maria mothe raruto na kabiashara kanini kabiashara gagoka kanene hete gutire kugwira no korio imuici kana korwo imugeri wa ngero na wimumoneire no mundu wothe Ngai arathimaga endete gutire mundu gwagira andu mauma kunene muno etaru githirwo na how long has it taken kuma 1951 52 rero hetwo nginya riu ni hindi aheo kiheo kia Republic kiumite in such a prestigious ana heo nyingi ni kona ngi ana heagwo no gikiri nikira hit the news in the world nikia mwanya muno makiria ni wega twire andu marathikiriria na magatwirorera kiroko maundu maria mothe wikaga andu aitu ni biashara ni guthoma ni kuina ni kurima maundu maria mothe wikaga wikite ukiri-ini na hitho-ini ya Jehova Ngai no akamuiberia muthenya umwe na uheo ngoga na muthenya aheo ngoga ri riu we mukuru wetagwo mukuru wa thina no waringa ina no ukauringa tondu nake Ngai ri gutiri utongaga Ngai etekete atia atendete kindu kio Gikuyu gutiri wathanaga gutiri utongaga
gutiri unenehaga Ngai atendete koguo kwenda kuu kwa Ngai ri no nginya urutire wira gutire kindu gitagwo kugwira ukigweta horo wa mwana wa kairitu na atumia ri bururi turenda atumia manenehe muno bururi wothe mutumia ena kuhoti mutumia wina hinya ciana itihutaga itontereke ngwire ndu we no nie nawe no tugie mbeca na arumeri ni maitangaga mbeca no tugie mabesa na tuitange muno na guku itondu ni gutukiumbitwo no mutumia na tubeca ri tuteithagia ciana kindu kia mbere mbeca ciikaci muhuko wa mutumia ni ciana riu gutire mwana ungihuta kana atarukirwo kana age medical care mutumia na mbeca no ni tondu wa maundu mau ri ni twarekereirie kahii na ni ndari Nyeri last Friday kwaria na mwana wa kahii ndari nana kengiri yemwe kiri tondu twaugire muiritu na ni wega na no guthira mbere kumuhe hinya no mwana wa kahii ni murekereirie twarekereirie mwana wa kahii ri aranyua njohi akagucia bangi no matumbe ararekia tangu kwita ri kwayo ekirage mahu itura riu ugacemania mwana wa kahii kuihoire ciana itura ciake no gutire wina nguo gutire wina irio mwana wa kahii ndakariganire tukihumba wa kairitu thank you muno makiria turathi na mbere na kwarania na waziri na ni miario miega muno makiria zake Kinuthia niwe tuna ke muthenya wa muthi ni munini wa minister thiini wa ministry ya githomo munene wake ni muthuri wetu George Makoha niwe matwaranaga nake na ministry yo gukiona na no wonaga ti andu ithako haya ndirenda gukunegereria ciringi 50,000 rucini rwa muthi tugithie na mbere na kwaraniria na waziri no rio gwika uguthie thiini wa thimu-ini yaku na ihenya hari ha M-Pesa wikire namba ya no gwe pay bill 883 883 account name wandike ritwa Jaza utume ciringi 100 tu ni gukunegereria ciringi 50,000 athie ha pay bill wikire namba ya 883 account name wandike Jaza utume ciringi 100 na ni ugukorwo uri umwe wa ari ringi makwihotanira mweke wa kwigwatira ciringi 50,000 rucini rwa umuthi ni gukorwo ngenegereria andu eri ciringi 50,050 uguo ni gukorwo ndina kimanjika gia ciringi 100 rucini rwa umuthi igithie thimu-ini yaku na ngwiraga kuria mbere tigo gikoroka na mwanjio muru kana mwambio muru no waitimo kuringana kuga mwanjio kana mwambio ndiye waziri akiwa atia ni tuingire horo wigie ni mwambio muru kuma kigo kwambiriria no ndi kuri kwanjiriria kwanjiriria ni kuringana haria mundu akurire muranga muno niyo njiguaga ina ikuyu kiegana ndina kianirira riu nikyo mwicho tutikuhita no tutikwegana no gikuo nikuyo kiumire ugicoka na guku ri gioka kihuthite kuma Murang'a ri ugicoka north south of Murang'a riu guku Nairobi Kiambu Ngong'u Kajiado gikuo gikuka kihuthite ikaigwa riu ne andu mambia kuga handu haci riu ambia guikuruka na Nyeri ri urorete miru ri githia gitungihite na kiithite rurimi rugathi runenehete na cigo icenjetie no gikuyu kia mbere na kiria kiama na kiria gia Kihumo Murang'a thank you haya githomo ni gia kihingurirwo waziri na kwari na thina ihe gitikahingurwo gutikahingurwo ni kwahingurirwo nginya hatukinyite maundu makoretwo maikarite atia ni maundu mariko muthomete na no mwirire kaba tutangiahingurira wa mbere tutingirira ni wega njire andu uguo aciari matirerira arimu matirerira ciana itirerira na makiria muno thirikari itongoretio ni muthamaki wa bururi Uhuru Muigai Kenyatta tutirerira we did the right thing ona Anita Zaki Kinuthia ri nie ndirerira ni kuhingura thukuru no he kandu ndoigire twi nawe ha kiroko na ni wega ndigacokera njuge atiriri tugire atiriri nawe kiroko kiria thukuru cia hinguragwo ati gutiri undu tutekite humanly possible undu ria othe ngikika wa kimundu ri thirikari ni yekite mbeca twanatuma arimu twana train twanekira mathukuru mai twanatuma nginya ite mathukuru manahurwo twanatiga ni twa sanitize mathukuru mothe no ngira andu thina uria munene muno ugutukora ni thina tutoi ni undu tutoi ito that's the nature of a big step gutire tutekite wa umundu no ni nderire andu hana K24 gemera atiriri thina tu uria twetereire ni rathie tutoi ukwiyumeria so cigwa ciakwa ni irakinyanire thina uria raturia ndagika ino wa mathukuru ni uriku no ngakiri corona no ngakiri marimu kugoma no ngakiri mbeca kwaga niki kiratugia muno itiagicinwo muno bas the case of rising indiscipline mathukuru ni mamundirio muno ciana ni ithecanire tuhio muno ni ithecire tu arimu muno kuhura arutani na kuhura arimu mwiri ciana nacio ni iruire muno itondu student to student people to andu maruire muno no gutire thina umwe wa maria twehaririirie utukiritie njano ni turahotire mathina maria mothe twetereire kweyumirire thina tutoi itondu tariu ona kone tuwe thukuru ni igacinwo ri
no ka kwindo tungika acha ito tukigiriti kuhingurwo ito riu kuga thiku ni gacinwo ri guti undu mungika ati musihumbire na muringiti kana mutindaga iguru ria mabati mwetereire mundu gukana kibiriti mau ni maundu tutangiahotete gukorwo no twike kindu getirwo na githungu mitigation no tu maundu tungihaririirie having said that kira kiratuma mathukuru macinwo ri ni ndiui no ni njui atirire ta munene wa githomo Kenya ni twaigite we are anticipating kana ni twirigireire ciana citu ni cikahingura thukuru ciena maundu ngurani ma meciria mathina ma meciria ngurani na munene wa bururi mweri wa mugwanja ri agisaina into law bill yatwaritwo bunge yetagwo psychosocial and mental health bill akimisaina kimetua watho na agiatha ruhonge rwetagwo tene KIE umuthi rwetagwo KICD rukoragwo habanga-ini akirwatha akirwira rwikire mitaratara ya gutigirira kuona mwana wothe na mwarimu wothe ni agererio njira cia kumutara kunginya ena thina wa kimeciria arimu ni matireinwo uria magwika ciana maona mena thina wa meciria na mathina ma muthemba tocio riu ri ni wega njire andu mieri kenda ya andu guturaga meci tondu thukuru citiracinwo na form 4 macokire mweri wa 10 mweri wa 10 ri nginya Dithemba ri no ga mukiri maigua ndu thukuru ici ri ciracinwo ni ciana cia form 1 form 2 na form 3 si insaitete kana si insaitete ni form 4 aria mareka kigeranio mweri uyu roka no anyita umuthi mweri 8 1 month from now ri ni ndigwetio na wajitha ni ngoka tondu gukorwo mathukuru-ini tugithiururuka tukirora igeranio kuria cigagwo kana ni kwega tukirora arutwo na ciana kana hari undu utigarite matige kigeranio koguo ore turakuhiria kigeranio ri gukagia na tumundu twina meciria moru tukenda ku insight thukuru iharagane niguo matikane kiki kigeranio no he undu ciana itamenyaga ona mungicina thukuru ciothe na mucine iti kigeranio mugeka munyithete na ciero gitigitira yacha ni ta mugithi wa magiceceni mugithi wa no magiceceni ndungirugama ati uite tena cucu ni atigo etegai mugithi ucio ngimwina cuguo tutikurugami mugithi tondu twanyu ni agate ni atigwo ni wega twiri andu atiriri ciana ciumite kundu kurari kuritu kuri ciana for the first time kuma ria ciaciarirwo ni mararuire na aciari tondu riu ni uhurirwo muno ni mamu wanyu na baba wanyu gutira kwira tiga kana tata guo kana ucuguo wa keri ciana ni cironire aciari makirwa for the first time maundu matari mona ati niona guka baba wanyu ri ni achamukia mamu wanyu ikofi secondly ni amuikia kiugo niona mami wanyu agicokeria na akanyithira njohero baba wanyu na we no urakura oko we muiritu nyondo itikiumire riu ri ni ukire mugi niona wiki mwana ari thimu wa bodo broken the voice mugambo ne urire no no na baba wanyu ri oka emuriu tondu riu ri corona ri ciana itirakoma tene we TV ni nginya thaa ithano itondu tene ni wera gukome thaa ithatu niguo gacoka no gutire thukuru riu no na baba wanyu ritho akurite ta ndare rigana hindi gukiire waru tondu oka na hindi rurimi rwija na ndarona ni oka agwanja agirwo ni mamu wanyu na kirio nyumba no mutionaga mbere koguo ri ciana citu cira exposerwo to traumatic social conditions maundu matari mona maramagia meciria na tondu ni prolonged time ciana citu iragia na meciria ni kirona riri kwina unrest mathukuru-ini na turahoya arimu tukahoya aciari manyitanire kuhakikisha ciana ici ni ciaheo mental health care na tugithii na mbere nigetho utwire nginya horo wigie ministry ta inyuĩ riu na inyuĩ netia mureka gutigirira undu ucio ni wakinyanira nyambe ngoro ngimenyithia mwirori ati Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati iginye kaheo kiheo kia Excellence Award 2019 it the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ta Penta tile Penta long tile Penta box Penta curve na magi na ni mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukwenda wa mahe githimi makurihagira o hari ori thiini wa Kenya yothe na hatire marĩhi ma transport na no ukorwo kiriha 50% deposit na icio ingi ukorwo kiriha makinyia mabati gwaku na gutire kambuni ingi igukuhe utungata ta uyu ninge we ukwenda kuriha na installment
no uriheo kahora na warikia kuriha ureherwo mabati. Mahurira thimu kugerera 0700 883399 na 0700 883399 kana 0711 883399 na 0711 883399. Ningĩ no mandĩkĩra email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni penta. Na niĩ na penta maundu maku makorwo makire magiriro. Haya, waziri tugicokeria thiini wa ndereti itu ringi ni muriga arutani na aciari ma make sure maundu macio ni makinyanira. Turonire mbica ingi ya mwana kiongi wiyohete nginya bandage kuria dawa nigetha dawa itikahiti mwiri na njira nene kana itikaingire thakame-ini oro rimwe, na kura notice ro thutha ukorwo aramurite arutani atatu akahura arutani atatu. Ndione ati amureka gutigirira ciana ici ni ciamukira okorwo ni mataro maria magirire ona nginya gutiga ni mwagitira arutani kumana kuri andu tacio na aria mareka mitugo teo. Nĩrobere ugu kwirite ri mĩario kenda ri mathina nĩ maromerire mathina ngũrani na thina ũmwe wa mau maromerire nĩ ati nginya ciana citũ cia iretu mumenya ciana citũ cikio handa ciana ciana kendo itikikio handa no kuri nda cirohaga ndayetirwo dawa wakorwo gwĩ kĩndũ kia gucio matura nĩ njiri njiri nĩ yagucio nĩ imwana na njĩra nene. Njiri nĩ obangi njiri nĩ kĩraiko nĩ iraiko njiri nĩ form of tobacco ona ithuĩ twagucagia njiri tũrĩ ihĩ ũguo nĩ ikeno na gwĩciria wĩna mũgambo na wakorwo harĩ ũndũ wekwo mũnene dawa nĩ ciaingĩra matura dawa nĩ ciaingĩrire dawa nĩ ciaingĩrire matura-inĩ na ciingĩragio nĩ andũ arĩa maratwatha ti atĩ ciingĩragio nĩ mũndũ mũthĩni ati yake ciingĩragio nĩ andũ acio mareita mahacũra acio nĩo maingĩragia dawa matura-inĩ ugakora kwĩna nganyamũ ciĩtagwo kumbayanga kumbo whatever dawa ciĩkĩragwo rungu rwa rũrĩmĩ nĩ ciana dawa cia gwĩtheca tondũ dawa ciana kinya itũra-inĩ mũndũ nĩ arekĩra cindano na akamĩoha harĩ ucio nĩ mũndũ toĩ ũhoro wa dawa dawa icio ciumĩte gwitũ nĩ ithuĩ tũkũragia gĩkũ nĩ gũgĩkũragio cocaine Mount Kenya nĩ gũgĩkũragio heroin nĩ gũgĩkũragio mandrax bangi nĩ gĩkũraga ndikwĩhenania bangi nĩ ĩkũragio nĩ andũ no dawa icio cia mĩthemba ĩyo nene rĩ andũ maingĩrĩtie matũra-inĩ makiuga nĩ atĩ sisi tuna haso tu hizi ni mahasura na ni bangi nĩ dawa maroraga ciana citũ nĩ wega twĩre andũ arĩa maratũthikĩrĩria ũmũthĩ ciana iria ciranyuĩte dawa cikagucia bangi cikanyua dawa cikanyua njohi ciana icio rĩ it will take time gũcithambia no he kaũndũ njena kwĩra andũ na akorwo nĩ ndĩrona manjĩre tondũ wanjũria kĩũria wakorwo nĩ ndĩrora manjũrie mwana angĩikara primary mĩaka igana maximum mĩaka ĩrĩa mwana angĩikara primary nĩ mĩaka igana ile turakĩmenya ĩrĩtie 8 maximum angĩikara mĩaka ĩna nĩ igana high school ina university ina rĩu rĩ arĩkia kuwa gathiĩ kũ ĩtagacoka thĩ oke mũingĩ-inĩ rĩ ĩni kwa nyina na thĩ na kwĩikaria mwana ũyũ rĩ ĩkarĩ wao tondũ twatuire ciana atĩ nĩ so independent mwana ũyũ ti wa mũciari ararĩ waku atanathiĩ thukuru auma thukuru agacoka kũrĩ we tondũ nathiĩ kwĩikaria kũhika kana kũhika na ithira kĩrĩa mwana waku tũrekagĩrĩria ciana nĩkĩ tũrĩ aciari tũgeciria atĩ nĩ cia thirikari atĩ tũgeciria ciana nĩ cia arimũ atĩ we nĩ ũcio niĩ nĩ arimũ makahũra nĩ anemire niĩ nĩ anemire acio nĩ arimũ magatara karĩ wao tondũ mũnjikĩrie Zak niĩ nĩ ngũikara nake kuma thaa 2 nginya 5 nĩ ngũikara nake na niĩ waigua Professor Magoha akiuga kĩboko gĩcokio niĩ ndĩroigaga atĩrĩrĩ andũ arĩa metĩkĩtie kĩrĩkanĩro rĩ na magetĩkia Ngai kũgerera Bibilia rĩ kĩrĩkanĩro kiugaga ibuku rĩa thimo spare the rod spoil the child atĩ waiga kĩboko thĩ nĩ wathũkia na watũrĩkia mwana rĩu rĩ watho nĩ wagiũkire na tũgĩcaina mĩkataba na thĩ ithuĩ no tũremwo nĩ kũhũraga ciana tondũ yetirwo corporal punishment no tũremwo nĩ kũmahũra thukuru no gũtirĩ handũ thirikari yerire mũciari spare the rod and spare don't touch your child gũtirĩ handũ thirikari kũgerera gatiba yugĩte mũciari ndakahũre mwana ithuĩ rĩ nĩ mwarimũ tondũ ona arimũ rĩ no makĩria ona ithuĩ nĩ tũgĩthoma rĩ kũrĩ arimũ matũhũraga nĩ tondũ wa aciari aitũ tondũ niĩ mwarimũ wahũra nĩ kũmena mami ona hihi ona kũrĩa wathomagĩra no taguo mũndũ nĩ oĩ thoguo na nĩ oĩ mamu wanyu na matiguanaga hihi itũra kana matiaiguanaga kũrĩ wanyanagia nĩ tondũ wa tena kaũndũ anti mahĩtia maku kana tiguo tondũ ũrarĩmwo ta mũgũnda ta iganjo rĩerũ rĩu rĩ tũkĩona atĩrĩrĩ maũndũ ma kũhũra ciana rĩ no mathiĩ mareme tondũ kwĩna a lot of politics around it niĩ ũrĩa njũĩ ũmũthĩ nĩ atĩ gũtirĩ thirikari yagiririe mwana ahũragwo nĩ mũciari aciari aitũ
mwanake waku agigakinya ati ni areo ha bandage na cindano guku he maundu meri no kona mutiaragia itondu kundu cindano irekirwo guku ri wi muciari ri githe ndungikimionete itondu irekirwo nda ati ni humbite nguo mekira kuma haha nginya haha ona kurekirite shati ri githe ndukuona kenjire ciari ure megwika imwana ici cianyu murona ri aya matinda mekirite hood nona hood ati ngufia na hindi ciothe na burana na magoti we ta murore oko ni mwanake kana muiritu mwiraruta kifurana mwirarute no korwo kwinya mucieku na ndakwira umuthi u ni mande mwana waku acoka mucie umuthi uthie umwire arute furana oko atinda nayo ti heho nene worero ni heho mathecu njoku na jeve sana utire jeve iku murute one ona muiritu mutumia wa muciari wa mutumia muciari wa mutumia ni wegie kurora iretu eguo atirĩtire ehumbanĩtie ne mivuto na ki ta murore ithe arore mwana wa mwanake wa mwanake na rone nginya nyina wa mwanake na rone nginya nyina atire cira maito waku ri maito ri ndake horo munene riu kire mutu ta ikaro wa muthuri no agikorora mwari mwari ne kurorwo ni tatawe ne kurorwo ni nyina ne kurorwo ni cuwe na ne kurorwo na iritu aria kuru no gukorwo nguo icio nyingi ciehumbite ni ndawa cireka atia ciana ici nyingi ni ciaingirire ndawa-ini ati mwanake waku ri oka agathie kiubu mukamutwarira irio kiubu na akamwira muige metha-ini ati ni guthoma neka atia no akwira no ko ni karikari ihuire nyumba ni agereire kundu ma thukuru aringa karikari iromo cihana kaimundite ahura karikari ndarona na ndarahota kwaria wi muciari ri ndakwira muthi you have direct responsibility to your children tutige kurekereria ciana citu muno he maundu tungirigwo wewe mwana tari mwarimu ri mwana ucio turonire we na cindano ri the best ungika niki we mwarimu niki ungika undu ria munene toke muire thina muci that's a point waria muno no muingati guti undu munene ungika tondu munywa gudi cia maniuru koni tene ri kuri arimu matunywa gudi tari he mwarimu ahiukirie gudi ni ikigutha gutu koguo ndwari mwega no riu okay we ndiari mwega njitikire ndi primary ri ndari na bagabaga na ndari o we ukihiwe kia muthemba ndi primary ndari ukihikia muthemba ne mawe ndiregaga no riu ri he mwarimu ahurire gudi tondu wamenya we 7 no ambie kuona time munene riu ri to tutie gutha imona coffee na gudi ri kana tekeri riu ri no tugire we inuka ainuka githira ukora muciari agwika atia ndamuthaitha aciari aria maratuthikiria kugerera Kameme kiroko giki mwana agigakinya ni witu ta thirikari aumite nda yaku mami na umite mithirimo yaku baba angalia mtoto yako tondu riri asipofunzwa na wewe atafunzwa na dunia waga kuigua ti cindano ndurona na cire maroria we wingi ngutha yangi njuraga tondu uragire Kiambu ungimenya ona hena ungi uratinangire ithe ta maka akoretwo na girlfriend nyumba ati ithe aranegena arokire na ruhiu riu nona bangi ni ndresi icio ni ndawa icio ni ndawa ona kamwana endo ni gwatukire ni kaguruku igwatukire ti mwega muciari ungikoa single mother to thokira riu ni maitwe nyiki na riu andu hakinyire maitwe kire mo riu nakio riu ndangihutia riu ndekugutha na ndekurunda ito tuhitu nino wagutha gwote goka munyo ugakunywa ciero haho guo ugakunywa muno nginya ukauma thakame riu ri umuthu maitwe he twakinyire no ari mo ni kununda ni ngenene hire ni ndutire icoka onako ndungikihana mamu wanyu no ngigia hinyari no riu ndagikuguithia naguo ona ni ukuhurwo te gundu ni ukugura riu twana kuremeri thiwire mama we wako mama we ndangihota ari thiwire chifu chief sub chief kwarema uthiwire DD directly DD ni akwira OCPD gutire kinenda thitari mutegi gutire ngende egendaga thitari ki mutegi gutire kihiki kona hinya tiginyitwo ni borithi anyitwo ni borithi ri ni tukumutwara rehabilitation centers ito no murutwo na igwa ni ciana citu tumatwara rehabilitation center no ndugakire hau wirorere muruguo akininwo ni ndawa wirorere mwariguo akininwo ni ndawa matiko ningi ma turi waziri timu mari macio matene tondu kuri waganu utari kuta wa matawa macio mai gutiari no ndu niki nikugura tuta ni kuria gutari thina munene ni aya marendia na ni ndakwira thina ici in our time gutiari kinde getirwo ki access umuthi kwina access the major problem ri na nikitore gata thirikari ri we will be cracking down na ni wega muranga ni kurarutika wira ni turika kwaria na county commission he kaundu kare ko muranga itakwanirira ni gututukanirira miatu ni tureka uguo korwo no tuhote kuhitana na peddlers andu metagwo peddlers
uria bangi yendagio na ndawa ici yendagio bane muno aria mendagia ni moikaine no ndukamikora yaritwo acha ni through referral koguo ithui onako no twari na discipline yari iguru na nitwetigirite muno nitwahuragwo ni nginya arimu tutigeciririe ona thigara ri tutakinywa nginya mundu arikia form 4 thigara mundu anyuagira after form 4 tondu riu ukunyura kukungi na form 4 ni kwa oima riu wina kuria thi koguo access ya andu aya marendia ndawa matura-ini mutwire nia inyu ni muini amendagia mutwire nia acio maroka kuma kiitaga maritwa ri atiraiga ati Ngai ne kundeithia ni no gwetha ndire ni kuhaso na haso tu no mundu cia haso akiuraga ri na mwana waku akimura ni uru muno tutawashika thank you muno makiri ndira tuingirire riu uhoro wigie maundu mangi manini makoretwo magithie na mbere mahinda maitu marathie matuikitie gutuikia kana matutindikite gututindika no ngumenyithia ati wewe hau na ni ukoretwo ugithinika ni mai ndugathinike ringi tondu Water Life International ni kambuni iria hurani hari kwenja mai ma borehole guku thiini wa gitaro kia East Africa na ginyagia umuthi ni makoretwo menjete makiria ma borehole 1,100 guku Kenya na twaturanira mabururi mangi thiini wa gitaro kia East Africa magakorwo menjete borehole 700 na riu mena uhoro mwega ni tondu ati mari na mubango mwega muno utoforera mai we hau o kahora urihagio tubeca tunini na mutaratara uyu uretwo borehole malipo pole pole ukarihago kidogo ni tondu tukiui gutikiri na indo uguo muno aya ndukigirirwo ne kumakio ni mathini wa protein yaku mugunda-ini thukuru-ini kana na kambuni-ini oro yothe yona mucie riu no utoforero mai ma borehole urihage kahora na yunayo wihike korwo ugithie kuria Ruiru town Water Life building kurigania na Rally Market na no ukorwo kihura thimu kugerera 0722 730 626 0722 730 626 kana 0721 800 151 0721 800 151 Water Life International, we know water is life. Aranidia na Water Life nigetha tumathina twa mai ma kurima ma kunywa ma kurithia tukorwo tugikinya muthia. Ndiona mathaa maitu waziri mathiete guthie na no nyende ringi ukorwo ugitwira ringi nita percentage igana atia arutwo matanakorwo magicokereria thukuru na mureka atia niguo mutigirire ciana icio ni ciacoka thukuru na ciambia guthie na mbere na mathomo macio ro wega no nyitithanie na ngucanio ikoretwo gatagati ga TSC na kiama kia NAT ningi ni mumiwe na ringi maundu macio maratwarithio atia reke nduge atiriri uhoro wa gucokia ciana thukuru ri tutikuigana mundu ndeganaga na noguo eriro ndejaga igoti tondu no ko no uhote no nduihinyia koguo ndikwenda kwigana no campaign ya gucokia ciana thukuru turamikire kari yagite turethaga ciana ciacokire thukuru almost child to child percentage ile matacokire ri ni percentage very negligible na nä ndå tangähotire gå cenjia tondå ciana ingä nä ciakuä icio tå tiroigana nä tå gå cokia cimba thukuru ithuä no tå roigä te tå gå cokia nginya arä a morire maitho må ndå wothe ona wonjire gä hinda-inä kä u tå racokirie thukuru gå tirä må ndå tå ratigaga na thutha tondå tåigä te gå tirä wandana wa må gongo koguo harä gå cokia ciana thukuru rä give it up to it hau na nä wega twigane tuge 97 or 98% ya ciana ciothe nä ciacokire thukuru no thutha gå cokia ciana thukuru rä o gå twaiga rä he kaå ndå ingä enda kwä hoya å må thä njä rä arimå atä rä rä arimå ma principal na head teachers arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maranjigua matige kũingata ciana ndĩ na message nyingĩ mũno rĩu ndingĩona mbeca cia gũtũmagĩra mũndũ kamwana kana ingatirwo tũretha mbeca ici areka kĩgeranio ndamũthaitha o warimũ ciana cia form 4 tigai kũingata please niĩ ndinoiga mũingate cia 1 na 2 na 3 no ndakira no ndoiga atĩrĩrĩ kũngĩkinya biũ nĩ ngũthaithana rĩ ndamũthaitha arimũ ciana cia form 4 wa mũingata akoretwo mũciĩ mĩeri kenda wa mũcokia gĩkĩ atĩa na kĩgeranio nĩ gũka kĩroka kaĩ arimũ ayo nao rĩ ĩna nĩ njĩyũragia rĩ kayo tangĩona wewe wĩra mwarimũ kĩgeranio nĩ next month na akorwo ndarĩhĩte ndũkamũne maratathi it's that simple wakwa biũ no nginya irĩhwo please tigai kũingata ciana cia form 4 rĩu wa mũingata athiĩ kũ tigai kũingata kana ka 8 kawe ũtũmĩtwo ũnine maica ma mwana tondũ rĩrĩ ũngĩkĩingata aya angĩ no ũngĩkũrie mwarie na mũciari no tiga kũingata mwana wa form 4 wa mũingata athiĩ kũ kĩama 1 month tu exam yes 1 month waingata mwana wa form 4 atirarĩhĩte please mwarimũ kayo nawe oimire kũ ko tũmĩtwo biũ unine ciana citũ ndamathaitha
matige kũingata ciana cia form 4 matige kũingata ciana cia kĩrathi gĩa kanana tondũ these two are very important tigai kũmaingata please aya kare mbeca cigana icio mũtarĩ thukuru kamũtangĩtindĩka aya angĩ marĩhe mũingĩ aya me form 4 moime tumĩte kũnene mũno tumĩte kũndũ kũritũ mũno na twĩna ruo rũingĩ muno TSC na NAT reke tucoke na TSC tondũ rero nĩ twaheo ndagĩka ingĩ twacokereria ithaa nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩarania mũndũ ũcio ũmwe nĩ eka wega tondũ ndagĩka citũ nawe nĩ ithiraga mũno gũthia nĩ ndereti kũhiũha nĩ tũkuongerera ndagĩka cigana ũna koguo matige kũingata ciana na ndamathaitha ndĩ ta mũnene wao gũtirĩ ũndũ tũtareka gũtũma mbeca ĩndĩ kwĩ nĩ twatũmire birioni 14 na nĩ tũrenda kuongerera ingĩ very soon rĩu waingata mwana rĩ please koguo TSC tucokererie kana njuge ke tucokererie na TSC na nigetha nyambe ngorwo ngĩkũmenyithia atĩ Jinland Housing Development Company Limited nĩ endia oma a mĩgũnda rĩu nĩ marakũreheire mĩgũnda ĩkũrĩa mwena wa Kĩrĩma Mbogo na ya Athi Juja Farm mũgũnda wa Kĩrĩma Mbogo wĩ kilomita 25 kuma Thika town mwena wa 14 Falls na broti cia Kĩrĩma Mbogo nĩ cia 50 by 100 na thogora nĩ ciringi 150 nginya ciringi 250 nacio broti cia Juja Farm nĩ cia 40 by 90 na thogora wa ciringi 150 nginya thogora wa ciringi 220 na Jinland nĩ manyitanĩte na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti yaku o kahora ũrabatara kũiga deposit ya ciringi 50 na icio ingĩ ũrĩhage kwambĩrĩria ciringi 11,000 oro mweri kana 2,700 oro kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe tu aigithia nĩ marorio mahiũhe nĩ tondũ nĩ maigĩirwo mahiga rori ng'ima nĩ tondũ wa gũkĩaga kamũthingi ũguo kana gũkĩirigĩra broti na broti ici ciothe kana mĩgũnda ĩno yothe ina title mahũrĩre thimũ kũhĩtũkira 0742 81 9000 nĩyo 0742 819000 kana 0724 25 28 28 0724 25 28 28 kana macera wabici-inĩ ciao kũrĩa Millennium Petrol Station gĩthura ikia 44 barabara-inĩ ya Kameme Road. Jinland Housing Development Company Limited where plots are affordable. Tuikerie tũgũkorwo tũgĩcokereria na waziri kahinda gatakĩrĩ cio. Kameme TV. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Jinland Housing Development Company arĩa rĩu makũreheire mĩgũnda ya Kĩrĩma Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mũgũnda wa Kĩrĩma Mbogo wĩ kilomita 25 kuma Thika town na wĩ area ya 14 Falls. Broti nĩ cia 8 acre na thogora nĩ kuma 150 nginya 250. Nacio broti cia Juja Farm nĩ cia mũigana wa 40 by 90 na thogora nĩ 250, 220 na 270. Jinland nĩ manyitanĩte na Equity Bank gũkũhotithia kũrĩha broti yaku kahora. Wanabatara kũiga deposit ya 50, balance ũreke kwambĩrĩria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩhĩke ta rĩu Jinland mena ofa ya gũitĩra agũria mbere 11 ya mahiga broti-inĩ ciao. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed. Thimũ nĩ 0742 819 000 kana 0724 252 828 kana macera wabici-inĩ cio Millennium Petrol Station gĩthura 44 barabara-inĩ ya Kameme Road. Jinland Housing Development Company Limited where plots are affordable. I really loved football. So nilikuwa a bit cheeky, a bit naughty here and there. Ni nini mbaya na wewe? I think I was telling another guy the first time I tasted alcohol, I think I liked it. Kwa nimesikia nimepresiwa, lakini nilikuwa nimepresiwa na namba 2. Si nimechochewa hivyo nilikuwa kabush. And I was getting up, nikaikalia. Toikararie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Gatho cia mwanya turathie na mbere na kwaranĩria na munini wa minister ministry-inĩ ya githomo Zack Kinuthia nĩ njamba ya rũrĩrĩ nĩ njamba nini koguo nĩ aramenya maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere nĩ aramenya andũ nĩ marabatara githomo nĩ aramenya mbeũ njĩthĩ nĩ irabatara kũnyitĩrĩrwo na nĩ aramenya we nĩ ahetwo kanya ga kwarĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ nĩ ũmwe wa nini arĩa mahetwo kanya ka harĩa igũrũ mũno handũ mũndũ angĩgĩa na ũhoro wĩgiĩ kwanĩrĩra. Tutanathi thĩinĩ wa kĩũria ndorio haha nĩ mũndũ no wega tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo gatagatĩ ga TSC na NAT nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wilson Sosion Secretary General wa NAT he hĩndĩ agia andũ mũno na thirikari 2016 2017 tũgĩũka gũthurana na arimũ rĩ magĩtuĩka menace ĩgũtuĩka rĩu arimũ nĩ mathumburire biũ ona gũtuĩka NAT nĩ ĩrahũthĩka nĩ ODM ĩrenda gũthararia gĩthurano ĩrenda gũthararia thirikari na maũndũ marĩ maingĩ koguo gũkĩgĩa na thĩna warĩ mũingĩ mũno rĩu rĩ tondũ icio ciarĩ siasa rĩ gũgĩkinya gũgĩtũka kwĩna andũ marakarire mũno nĩ NAT marĩ thĩinĩ wa thirikari na makiuga nĩ mekũmunya mathagu ma NAT na nĩ mekuonjia kĩama kĩa arimũ TSC tondũ nĩwe ĩrĩhaga arimũ nĩ arĩ na mandate ya gũtinia mbeca magĩikagia NAT mũcara wa mwarimũ ũtanaingĩra rĩ ũkamba gũtinio ũgatinio mũcara ũtanaingĩra ũgatwarwo kũrĩ NAT koguo NAT ĩna mbeca nyingĩ mũno TSC ĩgĩcenjia ĩkiuga mwarimũ arĩtinagio mbeca ũrĩa wendete na tũtigũcoka gũtinia mbeca cia kĩama thiĩ wĩrutĩre ciaku wĩtwarĩre okorwo nĩ ũrenda kĩama arimũ magĩtwara we NAT ĩgĩkinya handũ ĩgĩcoka ĩkiuga we okorwo nĩ ũrenda promotions na maũndũ mangĩ nĩ hĩndĩ tũtanoka TSC no nginya ume kĩ NAT ũingĩre kũndũ kũu ũkĩgĩa na protracted war mbara ĩkĩrwo magĩgucania makĩmenana rĩu niĩ ndĩrakorire mbara ĩgathũrwo mũndũ ngĩingĩra ministry ndĩrakorire mbara ĩgathũrwo mũndũ igũrũ na ndĩrakorire ĩrũĩtwo ĩgacaca rĩu niĩ thiĩ kũrĩa ngoretwo kũgĩthiĩ na kĩ no nĩ ndoigĩte atĩrĩrĩ na ngoro yakwa no nyende Wilson Sosion maikare thĩ na mũndũ ethirwo Nancy Macharia nĩwe TSC CEO na maiguane atĩ the past is gone andũ nĩ mageranire ngero ona ithuĩ rĩ nĩ twageranire ngero nyingĩ mũno na Raila na nĩtuohanĩire we are now friends na gũtirĩ mũndũ warĩmĩte Raila biũ ta ithuĩ Jubilee na twarokaga haha na twamũrĩmagĩra gĩtĩ gĩkĩ twamũrĩmĩte nginya onake akarigwo kana nĩ mwana wa mũtumia na tũcokire tũkĩohanĩra tondũ kĩrĩa gĩatũmaga tũrũe nĩ gĩathirire thayũ ũrĩa twendaga nĩ wonekire ũthamaki ũrĩa twendaga nĩ wokire kĩrĩma-inĩ na bendera ĩkĩhandwo ya mũndũ ya mũmbi na gĩkũyũ witũ ĩkĩgotho baba witũ mbara ĩgĩthira na mbara ndĩtũra kĩharo ona gĩkũyũ kiugaga no cira wa irimũ wĩga atĩa ũtũra kĩharo ona korwo nĩ matihanĩtie mũno rĩ TSC na andũ metirwo NAT niĩ ndeciria nĩ wega maikarĩre tondũ TSC rĩ ndũĩ ti CEO na nĩ ũĩ NAT ti Secretary General koguo nĩ wega andũ mangĩikara thĩ maranĩrie morania haha nĩho twarĩ the past is gone reke tũthiĩ twĩke atĩa tondũ NAT ndĩronire atĩrĩrĩ nĩ njĩraga gũthiĩ na gũkũ rũgũrũ ngakora NAT nĩ ĩkoragwo yandĩkĩte andũ aingĩ mũno na arimũ arĩa mandĩkĩtwo marĩ ateteri secretary wa Murang'a for instance chairman wa Murang'a deputy secretary na wabici iria makoragwo rĩ ciĩna andũ marutaga wĩra arĩa marugaga cai kuo arĩa mathendaga gardens rent iria marĩhaga kũrĩa makoragwo arimũ arĩa mathurirwo nĩ NAT nĩ matigaga gũthomithia ũkoya leave ya gũthomithia rĩu ũtetere arimũ na rĩu rĩ ũrĩhagwo nĩkĩ nĩ NAT rĩu arimũ acio matikoretwo na mĩcara ndĩrakorire arimũ na gũkũ mahũtĩte mũno na rĩu ndecokaga gũthomithia na ihenya tondũ akĩrĩ mũthure na akĩrĩ mũthure technically nĩ mũcara ataraheo ngĩcemania na andũ marĩ very andũ macabaga suffering teachers na makĩgeria kũngaĩra mũno no he kaũndũ ndakwĩra andũ arimũ rĩ matikoragwo rungu rwa ministry mwarimũ tarũ niĩ ũrona haha ndiũ ndĩngĩka mwarimũ ona angĩhĩtĩria ingĩkora mwarimũ ũrutĩte wĩra ũrĩa kwagĩrĩire ndingĩmũpromote ona ingĩenda acha na ndingĩthamia mwarimũ ona ingĩkora agĩkua ndingĩhota kũmũthamia hihi aroragwo nĩ heho kana aroragwo nĩ ũrugarĩ ndingĩhota kũmũthamia ndĩmũtware thukuru ingĩ tondũ arimũ nĩ maumire rungu rwa ministry arimũ makoragwo independent constitutional commission ti ithuĩ tũkoragwo na arimũ ona magoha na niĩ na PS tũtingĩhota gwĩka ũndũ na arimũ matikoragwo na ithuĩ arimũ makoragwo na independent constitutional commission na commission rĩ ndĩripotagĩra ministry aca ĩripotagĩra president once a year through a report
koguo gutiri undu ngimwika taru muthe na ingioya thimu hurire CEO wa TSC ndimwirira ndutire mwarimu nene angitheka agwe no horo cio ikete uthire ra koguo tutikona arimu niwe gona muingi ukamenyaga uguo arimu makona TSC kungikorwo kwina agitation we nayo ri ungimerehe ministry ndikinyite mucii ti ithuĩ twĩ nayo there are means and ways of ensuring maundu maria makiriho koguo ndikwenda gutira ngitenderia no nyende kugia na thayu gatagati ka Kenya National Union of Teachers na Teachers Service Commission tondu Nancy Macharia someday ithira kihera Wilson Sosion someday ithira kihera kiama giki getagwo kia arimu ri na kiama giki gia kwandika arimu ri megi kuruta wira tondu mundu turarutira wira ni mwana ni muciari ni bururi witu na federal ya toiteire thakame tutikagucanie muno tumenane turuwe muno tukurane maitho nawe tondu ni turaruira mugate toimira kireti twaringa murimo uri ungiri tugakora ngano ati riu o mundu ena kireti giake kia ngano no uruge migatere mwaruagira o mundu no erugire yake riu ri ukaruga na kiutari maitho na nda kumunyina magego karia mugate naki wako wikoru muno haya thank you muno makiria tugithii na mbere gohoro wigie uteti wari muteti utanaingira thiine wa ministry ya githomo na thirikari-ini no gwe tukuhutia meri matatu no mbere nene ngumenyithie thiine wa ithaa riri ria giuka ithaa riri ndagika nini kuma riu ni gukorwo gikunengira ciringi 50,000 ani thaa igiri ndagika ithathatu ni gukorwo gikunengira ciringi 50,000 kahinda gatakire kuraihu na thie thimo-ini yaku haria ha M-Pesa paybill ni 883 883 account name ni Jaza utume ciringi 100 peke yake M-Pesa paybill 883 account name ni Jaza utume ciringi 100 ni gukorwo gikunengereria ciringi 50,000 kahinda gatakire kuraihu wihikahike nigetha ringi machine igicagura wa gukorwo ni gukorwo gicagurwo rucini rwa umuthi ciringi 50,000 na ndirahe andu eri koguo wa mbere ni ndirahe ithaa riri o riri uguo ndaingira ndagika itakire kuraihu ni gukunengeria ciringi 50,000 tukiingira horo wigie maundu ma BBI no hena mundu ranjira njurie uria ministry ireka kuri ma principal ya maregete kuri ha marihi ma non teaching stars ona thutha wa thirikari gukorwo kiheana mbeca icio riu ri uria ma principal mareka ni tumahete circular marihe no riu ri magerera kuri hari moga magatuhenia andu acio ti arimu mari guku maingatire mundu ucio negutumire details nego tugie atiriri Maina Kihumo ri na athomithagia thukuru wetagwo Zaki Kinothia secondary school ri ndari arihwo riu ngiuria principal director horo wa Maina ri kana tumenye uria tugwika ri ndagakihurwo ri ndo riu mundu ucio non teaching staff oh yes it's the same kwi mbeca ciao ciaumaga na citiri ciao na ni kungi ni kurihe no uturika wa arimu ni eterere ni acie nawe thukuru ni tukwarania nake reke tumurike ringi ndomereri cia kwigira ithatu tukiherera maundu megie githomo na nigetha tuigire maundu megie uteti magi gikara aroiga atia ata walimu si wazuri imagine mwalimu alifukuza mtoto wangu aki insist ati aliiba vitabu za 1200 hiyo ni nini sasa ndio ndathoma kuringana na mundu ucio arakarite na nikimuuliza evidence hana sasa mtoto ako home tangu last week nitafanya aje ucio ne the report athie areuji complain kuri second mwalimu munene acoke mwalimu arikia ku report ri athie report mu ministry ya githomo hano ngirogwa Steven Jegaroiga ati ciana cia secondary cie mucii ni tondu wa fithi uhoro cia atia arauga uhoro wigie day school students ni kogene turageria kuga matige kuingatu tiga arimu matige kuingata ciana tondu mbeca ni tutumite nake muciari ri agekona tubeca ri mwana wake handu hagutira akingatu ri arihe uri otari niwe turatetera no day school magio kuri ha mbeca na magio kuri ha mbeca gana gutikoro na by the way day school mutegie kuingatu tondu tubeca tiri tukoragwo kuo ri ti mbeca ithu tuiguanire ta ministry koguo akone kuri wiguana waku na muciari na PTA na kiri ndwegie kuingata mwana otherwise mwalimu uraingata mwana day school ni wira wa muthamaki wa bururi arathararia haya David Macharia arauga kiganjo primary thika ciana irahurwo ni undu wa mbeca cia tuition ni mwana uthukumaga kana ni muciari uthukumaga na riu agiko mwana ni arahurwo ri tutekiuga ni kuna watho kwi mwana wengie kuhutio kwi mwana wengie na kuorotwo acha report the matter ni undu muhuthu report the matter orozo watu kinyeta ministry ri we will take appropriate action na ma report ginya TSC tondu mwalimu ucio ri no afuto ni TSC Thagio muno makiria reke twaga guthie na mbere horo cio ngwiciane twawaria tutingihota kwaria mothe ni njui kwa sa twi nawe haha na tungihe muthenya mugima
twirwo umuthi ni inyue no tutingiaga tondu maundu ni maingi tugiko tukihutia na ni maingi muno marahutia ciari na ni maingi muno marahutia arutani no muciari uroria riu ri muraigatania ciana ciothe ni mwana wakwa ndangiuraga ngi thukuru ni acinwo ni muga tukarihe na mwana wakwa ni ndimwe no ndimukanire riu githi ndiari ha mbeca mwana wakwa atahititi no tugite atiriri investigation cia kwa toni cirekwo ri mundu uria woneka culpable aciari icio matigakuithio mutharaba acha thukuru ndikuhe uge atiriri ati muri he inyuothe ni wandihia ki ona thani to thukuru he ndeitu mikomo ni aturaga andu makoraga icicio ri ni wandihia niki ni ndio mire nguthite gicicio ni ndio mire nguthite murango ni ndio mire njaganite miaka yakwa ya secondary to ndaikurio ndahonoka na ndagikorwo ndi muhunjia. I used to be the school bishop kugo riu ri ni mukiri na ndiari hagio ni tondu it was clear mami ona ndathitha akindira tondu na ndakiwi no na arimu ni mamenyaga kugo ni ndungindihia ithukuru ikigomu ni wega twire arimu atiriri mwamenya ndurika ri reke ndurika ikue mutharaba sikue murigo ricio ngakuithie mwana mwega tondu muguko mukimupanish tondu ona mega atiriri tukiurage niguo tukariha wega ni tucinei tugakiriha wega riu ri mungiona ni uguo ni muguthukia mentality ya ciana reke kuoneke mundu utaragana ri ndaraherithio niguo tugie na kindu getirwo impetus ya kugiria waganu na ndurika. Thank you muno makiria ke tutigie hau tuingire ciegie ndeigwa horo ye BBI ru kura tuka thirikari irenda gukorwo ikihuthira ministers anini ministers andikia ndothe a thirikari tira thirikari gukorwo magitwarithia na mbere ndumiriri yegie BBI sagana 3 ko hanaga atia na inyuta minister ni maundu mariko mwikorio mukiguithania nyambirire kuga atiriri andu aria mokite Mount Kenya na ni wega ni rabirie kwaria horo 2018 andu aria mokite Mount Kenya aria marauga BBI ti njega andu acio ri ni gutumwo matumitwo na mu matumire aramera atiriri Uhuru ti mwega ti BBI ina thina kaundu kau karangenirie muno kumenya ati Mount Kenya aregania BBI matire maroiga BBI ni njuru maroiga Uhuru ni muru riu ri uhoro wa Uhuru ni muru ri uroima ku ni gutumwo matumitwo ni mundu uroiga Uhuru ni muru ekunene muno agatuma Jona Ndara iria ciragweta uhoro wa BBI Mount K riu ri ni ngoretwo ngithikiriria kuma to macagana thiri na ni ndakorirwo ni ihahura toro utuko umwe ni nyumba uguo ngihahuka toro nyina andu hau no we ne kingoro komete muno ahuagia takana nie nginyitwo ni ihahura toro na ngiokiria mutwe ngeigua ngoro yakwa ithinitie muno ndeciri horo wa kirima giki gitu kia Mount Kenya mitamburu kweno itu na iria ngiona atiriri andu aria maroka Mount Kenya kuregana na BBI ri hari indo marerirwo ni merirwo indo ati twarikia mukondo uyu ri giki ni mukona muroka makerwo atiriri ha he mutimwe naguo uria muko mukiria matunda utemei imagikiro mahure mundu wangina temai mutu uriku ucio ona wina matunda yes akina turiyaga matunda ma mutu yugithi tugo turiyaga utemei ni tukahanda ungi tukariyaga matunda kirimo waigwa nota mwaturi uratema mukorofia uria uriyaga makorofia ukerwo ni mundu ni tuhande mukorofia haria kianda tukaria makorofia kabi muito wa muthemba uriku meciria mundu akwirorenge mucungwa uria tuaga mundu akwirorenge muembe mundu akwirorenge mukorofia mukahanda ungi okay fair enough muembe waya meka igana niguo twambie kuria maembe weteru kuria kwanyu ri withiru akorie muembe ugikura githiru ri ho how long did it take urie baba wanyu muembe kana mamu wanyu muembe ucio wi hau hanyu wahandirwo ri mukorofia ucio wonaga hau ri wambiriirie gutuwo makorofia thutha ihinda rigana mungirenga mutunda uria muraria matunda ri mukaruta ko matunda number 1 maitu na cucu aria mathikagire to nio ndi bata muno nao ndina thina na mumo na ningukwira niki na ninguthie na mbere na kuruta wira ndiraruta wao he hindi kurakinyite bururi uyu itondu maiga tukorwo na thamaki tutaithĩtie na ki let me tell these people igana go yariria rire yakua muthenya ungi guku turari he hindi mugikwa rahita gota nyoni nginya thirikari-ini kambuni-ini guthie ku urakora andu mugikuyu wira ndungiheo precisely wona kai mugikuyu ndungiheo wira BBI ri ni
muti wa matunda turahanda mwena-inĩ wa mũembe ũyũ tũrĩage wĩtagwo ũthamaki. Nĩ tondũ ũthamaki tũtingĩrekia. Ona twarekia rĩ, tũkaũrekia na mĩbango tũĩ he kĩndũ gĩatigara. Tũrera andũ atĩrĩrĩ, rekei twĩkĩre mũtunda, tũhande haha wĩtagwo BBI, tũkarĩaga matunda ma wĩyathi wamo, ma mbeca macinani, maitĩ kuongerereka, ma thayũ na kwaga kumagwo thutha na rũmena nĩ andũ, no tũtiraiga tũmunyo ũyũ tũrarĩa. Tigai kũmena ũthamaki. Tigai gwĩciria ũthamaki no mũneane ũthiĩ na mũndũ mũtaiguanĩire. Tigai kũrekereria mũndũ atĩ arenda kũmwatha na kũmũgayania na kũmũmenithia. Tukuga atĩrĩ mũrĩte mũno, we kwaca tũrorĩa mũno, nĩ ũkũringa mũno. No, please, ũyũ nĩ ũthamaki. Ũthamaki kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya na rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ndũngĩneanwo na tha, ndũngĩneanwo na ihahũra andũ, na ndũngĩneanwo na atĩ gũtica we nĩ twarĩrwo nĩ maĩ twagĩrĩte atĩ magũthinga nyũmba na tatica wewe atĩrĩrĩ no ũiguire nau. Nĩ wega twĩre andũ arĩa maratũthikĩrĩria kĩroko kĩega, BBI nĩ mũtĩ tũrenda kũhanda rũĩ-inĩ rwetirwo ũthamaki, na rũĩ rũrũ tũtigetĩkĩra rũhandwo mũtĩ ũngĩ wa rũmena nĩ mũndũ. Ngĩrĩkia rĩ, ndĩrathire handũ ndĩraigua kĩra andũ atĩrĩrĩ, niĩ na ndikũmũrehera atĩ mũthome, niĩ ngamũrehera mũhĩtũkie. Tauga kĩrĩa kĩratũma uge ũguo na andũ marabatiĩ gũgĩthomera nĩgetha tũinĩkĩre. Nĩndĩreria andũ atĩrĩrĩ, tũgĩtwara mbũri kũrĩa kwa Ndũng'ũ wa Mbũrũ, akĩthiĩ kũgũra mũka wega, na nĩ wega andũ magũre akao na mbũri, mũndũ atige kũikara na mũtumia we nĩ ta mũici. Nĩ wega andũ aitũ mecirie kiugo kĩmwe. BBI nĩ ĩthondeketwo nĩ a? Ĩthondeketwo nĩ athuri arĩa marĩ 14 arĩa moete mawoni kuma kũrĩ andũ milioni 20 rungu rwa ũtongoria wa andũ erĩ. Andũ erĩ nĩ a? Ũmwe githĩ ti witũ, rĩu neheria Uhuru Kenyatta mũthamaki. Uhuru githĩ ndakĩrĩ mwana witũ Mũgĩkũyũ? Raila rĩ, githĩ ndakĩrĩ mwana wa rũrĩrĩ rwa Jaluo? Angĩkorwo Raila nĩonete nyamũ ĩyo na makamĩgerera through mena Uhuru wa Kenyatta rĩ, na Raila nĩ erĩte andũ ake, na gĩkĩ nĩ kĩũria ndĩroragia na ngũthiĩ na mbere na gũkĩũria, angĩkorwo Raila nĩ erĩte andũ ake nĩ ndathomire BBI na nĩ nyonete BBI ndĩrĩ na thĩna na nĩ ndĩmĩgereire ngona tũngĩgera njĩra ĩno tũgatũra ta bũrũri rĩ, Uhuru tondũ nĩ oĩ rĩ na mamĩdiscussaga nake marĩ erĩ rĩ, kaĩ Uhuru angĩũka oige andũ aitũ nĩ thomete BBI, ona nĩ niĩ mũmĩaki wayo, nĩ niĩ ndokire na njoho na mĩcumarĩ na mabati, na nĩ ndĩmĩthomete ngona atĩrĩ nĩ nyũmba njega, nĩ nyonete nĩ iganjo iruru, na nĩ nyonete nĩ bũthi mũnene mũno wa andũ a kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Koguo rĩ, niĩ ndĩrona ĩ njega, na tondũ maitũ ndakauma athomete rĩ, ona ingĩmũhe ya Gĩkũyũ rĩ, tondũ cũcũ ndakauma athomete na baba rĩ, ariũ maitũ matikauma matho, let's be honest, surely matagagĩthoma ndĩreke twarie ũhoro wa ma. Angĩkorwo biũ nĩ metĩkagia Raila atĩ amathomera nĩ mona nĩ njega rĩ, niĩ ndĩroragia ũkĩũria, kaĩ ona ithuĩ katũkĩrĩa Uhuru agĩtwĩra nĩ njega rĩ, na atwĩra nĩ athomete nĩ ona ndĩ na thĩna rĩ, kaĩ tũtangĩmwĩtĩkia? Tũramũkararia nĩkĩ? Atĩ tũtirakwĩhoka no tũthomire, it is an issue of trust. Nĩ matige angĩkorwo Uhuru nĩ egũka atwĩre nyamũ ĩno rĩ, niĩ nĩ ndamĩthondekire twĩna mũndũ wetirwo Aguambo, na Aguambo rĩ nĩ athiĩra andũ ake nyamũ nĩ nje, kaĩ ithuĩ Uhuru akiuga nyamũ nĩ njega rĩ, na uge nĩ athomete na nĩma nĩ athomete rĩ, kaĩ tũkĩrĩ na ithuĩ na ũkararia wĩ igũrũ atĩ tũtangĩhoka gũthoma gwake nĩ gũthoma kwega. Na ũkĩta agatwĩra nĩ atwĩrĩire Sagana maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ibuku rĩrĩkũ, niĩ ona mangĩ ndaiguire nake maũndũ ma bata mũno na akĩrehe experts arĩa matwaragĩria Sagana. Angĩkorwo nĩ athomete rĩ, mami ũrĩa wathurire Uhuru Kenyatta Kihumo rĩ, maitũguo agĩthura Uhuru wa Kenyatta kĩharũ rĩ, na andũ arĩa othe mathurire Uhuru wa Kenyatta rĩ, mamũthurire nĩkĩ? Matemũthurire nĩ kũmwĩhoka atĩ nĩwe ũkuĩte itimũ rĩa gũthiĩ kũmarũĩrĩra, nĩwe ũnyitĩte mũthĩgi wa kũmarangagĩra na kĩhoto. Tondũ icio indo igĩrĩ nĩcio twendaga, ũkuĩte itimũ rĩa gũtũrangĩra ta Gĩkũyũ na nĩ wanyita mũthĩgi wa gũtuaga cira na kĩhoto. Ĩno twĩmwĩhokire akue mathaga mau merĩ. Angĩũka atwĩre nĩ ona mũthige rĩ, na ndĩrenda kũũtheca tondũ no mũthige no ũrĩe ngũkũ rĩ na mbũri rĩ, nĩ tũgiĩ kũmũkararia? Angĩũka atwĩre nĩ ona kũndũ kwĩna ithima iratũthũka rĩ, tukue mĩberethi na tukue mĩtũngi tukanyue maĩ rĩ, nĩ tũgiĩ kũmũkararia? Angĩtwĩra gĩthaka nyuma ithutha nĩ ndaigua kwĩ mbogo ĩrathua rĩ, ĩhũrĩirwo mũguĩ bũrũri wa ũgeni gwa kabi na yoka gũthuĩra gwitũ, ũkai na mabanga tũthiĩ tũkarĩa nyamũ tũkayane kĩ, na nĩ ngũmũteithia kũmĩrũnda na ndĩna itimũ, na tondũ itimũ rĩu mũnene no anyitĩte rĩ, Uhuru Kenyatta president,
Angithie twire tumume thutha ri. Na nĩ aigua makinya ma mbogo nĩ aramona ri. Tũngĩmũkararia nĩkĩ kũmwĩra atĩ we mbogo we yakikoti mbogo. Andũ aitũ nĩ matige ngarari, andũ aitũ nĩ matige hũhi, na andũ aitũ matige ũrimũ na nĩ ngũmera. Na ngũmerera haha. Andũ aitũ tigai ng'ano cia kuga nĩ mũgwĩthomera. Na ndĩramũthaitha ndĩ Kameme ũmũthĩ. Tigai kuga nĩ mũgwĩthomera. Mũtigathoma na twamũhe mabuku. Mũtithomaga, let's be honest. Na matige kuhenania ona mahe mabuku to twĩ namo na nĩ tũkũmahe by the way nyambĩrĩrie kuga nĩ tũkũmahe by Friday twarĩ na mabuku 5 million marĩa twathondekete ma BBI tũrambĩrĩria kũmaneana ũmũthĩ matũra-inĩ na makũgererio ma MP nĩ mekũheo matwarĩre andũ ao ma senator nĩ mekũheo governors nĩ mekũheo MCAs nĩ mekũheo gũtirĩ kaihwa na gaicũkũrũ komo na kaigo wa nyina gũtirĩ ũtakũnyita ibuku rĩake no marĩ nyita mageka ũũ Ricoke rikuo ine ndikio huko rekaigwo hau riathie rikio nyumba gutiri ugathoma reke injire andu aitu mundu wa mbere tuigie kwihokana tuthomeire ni Uhuru Muigai son of Kenyatta mundu wa keri tuigie kwihokana tuthomeire ni amemerekia aria me mutwe mwega tawe okoiga BBI roigo no na ni njega tumwihoke mundu wa gatatu andu megie kwihoka ni mundu uria moi uturaga na ruriri uturaga atetagira gikuyu mundu mwihokeku na mundu wa ma na mundu ethaga thayu tazaki kinuthi na tondu nie ni thomete na thomete BBI cigana igire BBI ya mbere twathire State House tugicoka tukimitwara kundu gwetirwo Bomas BBI ya keri turameoira haha Bomas turamithoma na nie ni thomaga muno ona inyumba ndainukire na kopi mutumia kiamba kioya ona ke ni athomaga ndathaitha andu uu gutiri undu thomete wa BBI ndire kindu njamanitie gikahinga mugikuyu ndire kindu njamanitie nakio kingithenia ruriri ndire kindu njamanitie nakio kingituhingica makiria muno njamanitie na indo cingitutongia ngacemania na indo cingitutuma tuture na wathani ngacemania na indo cingitura ciruragia ruriri rwitu iganjo ritikanome reke njire andu Kameme ingimira BBI ni njega ndehite na maito mugure na njogu ire yathikirwo Murang'a BBI ni njega na ndingimuhenia ndamwira ni njega njitikiai tigai toginya ni guthoma thomete Uhuru wa Muigai Kenyatta akiuga ni njega he is our president by the way he is our best son of the land ni tu mwihoke aria maraiga ti njega ri matie matho andu aitu ni nywe ndatigira mubira ni tukumuhe mabuku ndiraiga mutikuheo no ni njui twamuhe mutie thoma ithuĩ to ni tumuthomeire ndamuthaitha mutigathikiririe ngoru thikiriria indutura bururi wa gikuyu urotherema irema citu cirotugitira kumana na thu nayo mbura ya kirathimo iroiria njahi njugu bebe na mboco imere tuture turiyaga tuture tunyuaga njui citu itikanahwe kaba tuthebeyage ni kuhuna handu ha kururumaga nda ni ng'aragu Thank you muno makiri aziri ni tondu wa mahinda macio ni tugugwita ringi na nigetha uriuka tucire tuthii na mbere na kwarithia ruriri na tukiuranie tondu wakiuga kaba tuthebe riu andu ni maretigira gwitwa itonga no ni tondu wa mahinda tutikwamba kwaria icio ni turirunga ni ngugwita nigetha twari icio makiria no gicoki kibindi kire murehaga mandi nditimurano umico uthii thaithe atongoria guku tondu ni ungiathie ucoke hwaini niguo uke twaria kuo muthaithe ne coke nyamu yendetwo muno na ni atwaraga Kameme iguru mutige kumiguithia thank you ni tukwaria ndeto yo thank you muno makiria ona ni tondu wigie wiroreri waku na ni tondu akigua miario ya waziri rucini ro muthi tobine cia githomo na twakirikia na BBI na akiuga ni njega na ni hitukio ni tondu ina mawega ma ruriri ni gukunegira ciringi 50 ngeigira ciringi 50 ngicokereria na ndagitari twacoke na ndagitari wa magego twaria wagiriru wa magego ari andu maragia mundu gwikogwo uguo ni tugukorwo tukiurania ni kiko kina thina koguo rucini ro muthi kwina maundu maingi tukihaririirie thi thimu-ini yaku hari M-Pesa paybill 800-8383 paybill 800-8383 account name ni Jaza utume ciringi 100 ni gukorwo ngicokereria na ni gukuhe mundu ciringi 50,000 nigetha ngionia waziri kamurango twikiriro hanini tucoke na rigitari